Wi mwega mwiroreri. Njitagwo Ann Kamau, ndi marketer na sales person. Ndoka gukuhe uhoro mwega wa Murata wa Ngai TV, haria turehagirwo kiugo, tugathomithio na tugataukirwo. Oho mohoro mao ni mangenagia muno, amu makurehagira na njira ndikiru toria kurahanika guku bururi wa Kenya na nja wa bururi wa Kenya. Oho tabarira ingi mwaki ta mithako ya ngerekano ona urugi uri oho, tugathomithio ati gitunguru ni mukarangire. Ungienda utangathithia biashara yaku ona kana kambuni yaku kiumbe ona kana utangathi ongi o wothe kundu ti kungi ni guku kwa Murata wa Ngai TV, kuga na guika. Wi mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV. Nie njitagwo Archbishop John Githiri wa makanitha maria ndeithĩtio nĩ Ngai gukorwo ngimarĩithia na ngimarora ma Theophilus Church the handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kunyona muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 4 kwambĩrĩria mũhari wa 23 nginya mũhari wa 24, Jesu Kristo akiuga atĩ ihinda nĩ rĩroka ona ihinda rĩu nĩ rĩkinyĩte rĩrĩa Ngai we mwene agũkorwo agĩcaria andũ arĩa marĩ mũthathayagia na roho. Nĩkĩo Murata wa Ngai TV tũrĩ kũrehagĩra tabarĩra ya ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya ĩrĩa ĩrĩgũkinyagĩrĩra o kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano, ciĩhanda wega thaa 4 cia rũcinĩ oro nginyagia thaa 6 cia mĩaraho, ũkĩreherwo nĩ niĩ mũtungatĩri Bethi wa John. Nĩ tũgĩe kĩrĩko gĩa gũthathayagia Ngai kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ twĩ hamwe. O rũcinĩ gwakia tũrĩnyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra naniĩ Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imwe. Nĩtũcemanagia. Eno nĩ Murata wa Ngai TV. Twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa ũtugi waku.
nĩ njũĩ wĩra ũyũ nĩ waku na nĩwe ũbangaga. Ngai wakwa mwathani wakwa ndeiga moko-inĩ maku, ngĩkwĩra wĩ Ngai, njagĩrĩire maitho-inĩ ma andũ aya kana itagĩrĩire, njagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩgongona gĩaku gĩtheru kana itagĩrĩire, njũĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia kĩrĩndĩ kana itegũgĩkenia, nĩ njũĩ niĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia arĩa tũciaranĩirwo kana arĩa twĩtanĩtio, ona andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe, ngĩmakenia kana itekũmakenia, nĩ njũĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia thĩ ĩno kana itekũmĩkenia, nĩ njũĩ wĩ Ngai. Maitho-inĩ maku, matũ-inĩ maku, ndanĩrĩra ndoiga wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndahoya gũthererio ngoro ĩno yakwa na meciria makwa, ona mwĩrĩ ũyũ wakwa, thererio nĩwe, tondũ korwo nĩ mũndũ ũrorio, ndangĩthambia there, no thakame ĩrĩa ĩraitĩkira mũtharaba igũrũ nĩ thambagia na ĩgatheria. Ndĩrĩ kĩndũ ĩtigagia, ndĩrĩ kaũgũ kana kawonje kana gĩko ĩtigagia. Thakame yaku mũndũ angĩmĩhoka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakũnenehia nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, onao nĩ mamenyete wĩ Ngai, gũtekũmakania kana nĩ marendwo kũrĩa marĩ, kũrĩa mararuta wĩra, makiumagara na makĩhũndũka, nĩ maranĩrĩra na makoiga wĩ Ngai. Nĩkĩo twakwĩnyihĩria mũno tuoiga wĩ Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Andũ nĩ matũheaga mahinda na makona mahinda nĩ mathiru, nĩ tondũ wa gwĩthahia, nĩ tondũ wa thĩ ĩno gũtuorota, no we wĩ Ngai. Ũkĩũrio nĩ mũndũ mũrũ wa ngĩnjĩhia manjĩhia maigana ngĩmuohagĩra, na akĩheana namba ya mũndũ. Namba ya mũndũ ĩkinyaga maita matatũ, no we ũkiuga nĩ maita 70, maita 7 ithaa rĩmwe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũtuohagĩra ũtekũnoga, nĩ ũtuohagĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtekũirio ngoro nĩ ithuĩ. Tuohere hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ. Nĩ ndakena nĩ kũnjĩhokera, tondũ korwo nĩ mũndũ wa thĩ ũrorio ndangĩnjĩhokera wĩra ũyũ. Ngai, korwo nĩ andũ arĩa moĩkaine matingĩnjĩhokera wĩra ũyũ, no nĩ ndakena nĩ kũnjĩhokera. Ndagĩka ici nyinyi wanjĩhokera, nyanĩrĩre thĩ ĩno yothe njuge wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, korwo nĩ andũ mekũragio nĩ kũhĩngĩcane biũ, ona ũkome wage gũkĩra, nĩgetha ndũkanĩrĩre uge wĩ Ngai. Korwo nĩ Saitani ũkũragio, tũtingĩgomana ũũ twagomana mahũa-inĩ ma hũa-inĩ, twanĩrĩre tuge wĩ Ngai. No nĩ thengiũ Jesũ witũ, tondũ nĩ watwĩhokera, nĩ watũhe mwĩhoko wa gũtũra, na twanĩrĩra tuiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Ngoro citũ itigũtitikania muku na ũhinga na rũmena, na ngoro citũ itigũtitikania wara wĩra-inĩ waku, tondũ nĩ tũmenyete wĩ Ngai. Nĩ tũĩ nĩ ũrĩ ũhotani mũnene, na nĩ tũĩ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Wĩgocithie kĩgongona kĩa ma, wĩgocithie kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩtĩithie na kĩgongona gĩkĩ, na nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera wĩra ũyũ. Ngai wakwa mwathani wakwa wanakorwo wĩ mũritũ ũkaũhũthia, ndanakorwo njũkĩrĩirwo ũkahoreria mbara, ndanakorwo ndĩhithĩirwo ũkaguũrania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova, wara wanakũrurio ũkaũhotomia, ũũgĩ wa mũndũ wanahũthĩka, kiugo gĩaku gĩkarũgama. Nĩ njũĩ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Mbara cianaingĩha ũgacihorahoria na ũgacihoreria. No nĩ ngenete nĩ tondũ ndũrĩ wandiganĩria. Ndũkae kũndiganĩria na ndũkae kwaga kũnyita guoko,
tondu ingĩhoka andũ athĩ no mage kũnyita guoko, no ingĩhoka we ndwĩndekia guoko na ndwĩnogananie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndanerwo ngarũre mĩario, ndanerwo ngarũre kĩhunjio, no ndũrĩ wagarũra rũrĩmĩ rwakwa. Rĩrĩa ũrĩrũgarũra no ndĩkena, nĩngũtiga kwaria ũrĩa njaragia, njarie ũrĩa wĩ ũkwenda o toguo njaragia ũrĩa wendete. No ndĩrĩaragia ngenie kĩrĩndĩ, ona kana ngenie athuri kana atumia na anake na airĩtu. Reke ngũgocithie we Ngai wa Isiraeli, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV nĩ kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ Theophilus Church. Ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũrutĩte wĩra ũyũ, ũyũ nĩ wĩra waku. Ti marĩtwa maitũ mathondekete wĩra ũyũ, gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku Jehova. Tũtingĩhoka marĩtwa maitũ, tũtingĩhoka igweta ritũ, tũtingĩhoka ngumo itũ. Twanehoka ngumo tũgathira, tũkehoka marĩtwa maitũ tũgathira. No ndehoka rĩtwa rĩaku ndanarũgama, ndehoka rĩtwa rĩaku ndanatũra muoyo, ndehoka rĩtwa rĩaku ndanatũgĩra. Jesu mũthamaki wa thamaki, ndoiga wĩ Ngai. Ambĩrĩria hamwe na ithuĩ ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte hwaĩ-inĩ ũyũ. Aya nĩ athuri arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, aya nĩ atumia arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, aya nĩ anake na airĩtu arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, ona ciana nyinyi iria wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ. Aya nĩo tuĩte itugĩ, nĩo mahũthagĩra mbeca ciao, makahũthĩra hinya wao, makahũthĩra ũhoti wao, ũmathĩte Jehova, makarũgamia wĩra waku. Nĩ maturagia maru mao ma ngoro na ma mwĩrĩ, magĩthaithana nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya nĩ mahũthagĩra thimũ ici ciakwa, nĩ mahũthagĩra paybill number, nĩ mahũthagĩra account number yakwa. Ndacokia ngatho ona ya kanitha Mwathani, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa hinya waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya. Nĩ mehokekete na indo ciao, nĩ mehokekete na ũtugi wao, nĩ mehokekete na ũtana wao. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩra wa moko mao ũgatũmogerere thimũ-inĩ ici cierĩ, ũgatũmogerere paybill number-inĩ, ũgatũmogerere account-inĩ. Jehova, hinya waku na ũtorania waku ũkonekana, wĩra waku ũkarutĩka na ũkahũtha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ kũhũthĩra athuri aya, nĩ thengiũ nĩ kũhũthĩra atumia aya, nĩ thengiũ nĩ kũhũthĩra anake aya na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha moko-inĩ maku, ũthiĩ ũkĩmarĩithagia na ũkĩmatungataga na ũkĩmamenyagĩrĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao. Aya Ngai kĩgongona kĩama mahokekaga, mehokekete paybill-inĩ, aya mehokekete namba-inĩ ici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya mehokekete account-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya mehokekete wĩra-inĩ waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Jesu thamaki wa thamaki, thamakĩra mawĩra ma andũ aya, thamakĩra biacara cia andũ aya, thamakĩra mĩciĩ ya andũ aya. Monekanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Na arĩa marĩ ũiru na arĩa marĩ rũitho, Jehova gariũrana nao. Arĩa mangĩgariũrana na wĩra waku kĩũmbe, ũrĩa maandĩko maku matheru maroiga thĩinĩ wa Thaburi 35, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na niĩ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na kĩgongona gĩkĩ, nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie Ngai. Rũgamia wĩra ũyũ no ti moko-inĩ ma mũndũ, rũgamia wĩra ũyũ kĩgongona-inĩ gĩaku. Korwo no ũrũgamie moko-inĩ makwa no ndĩtĩye ta mũndũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, reke hinya waku wonekane, reke ũtorania waku wonekane, reke kiugo gĩaku gĩtũtongorie, reke hinya waku ũtũtongorie. Ũũgĩ ũrĩa wama nĩguo ndakũhoire mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria, nĩguo njetereire kuona.
ukigocithia maundu-ini mothe bara ciothe cia hitho bara ciothe cia noimira we wanarua na ukahotana wi Ngai. Athuri aya manathiririo gikuo ukamaturia muoyo, ndanathiririo gikuo kanduria muoyo. Atumia aya manathiririo gikuo kamaturia muoyo, anake na iretu na ciana nyinyi manathiririo gikuo kamaturia muoyo. Ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki. Ithuĩ twanathiririo ndwari ugatuhonia Jehova Ngai kigongona kia matu-ini twanathiririo guthira ugatuhonokia. Twanathiririo mitino ukamiriira. Nidagutia we munene wa nene, nidagutia we Ngai wa iguru, nidagutia we Jesu witu. Jehova twanasirirwo kung'auranio, wira waku wanasirirwo kung'auranio, ukautira ni tondu we ni uri gutungumania na gutira wega. We wi Ngai hamwe nani, wi Ngai hamwe na andu aku, wi Ngai hamwe na kigongona giaku, wi Ngai hinya witu na wi Ngai mwihoko witu. Nĩ thengio Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũhotanaga thĩ ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, we ũtwaragĩrĩria mũthenya na ũtukũ, nĩ mũgambo waku woigire, nĩ maita 70 maita 7 thutha wa ithaa rĩmwe. Ngagũtĩa na ngagũkumia mũnene wa nene, ngagũtĩa na ngagũkumia mwene thayũ, ngagukenerera muno na ngagukumia mwene riri thiini wa ritwa ria Jesu. Hotanira Ngai, hotanira wira uyu, ruta wira hamwe na ithui ni tondu ni uri uhoti na tondu ni uri hinya Ngai, wigocithie na wionanie. Ndaria kirathimo kiria gitongagirira kihaka na maithori iguru ria athuri aya na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi. Ndaria kirathimo iguru riao, ndaria kirathimo iguru ria wira wa moko mao, ndaria kirathimo iguru ria biashara ciao, ndaria kirathimo iguru ria mawira maria marutaga mandikitwo, ndaria tugi waku. Igira micini yao merathimire macerere ni tondu ni uri hinya. Ayo thurite no kamura no kamahe iheo cia iroto na cioneki. Ni thengio Ngai wa iguru ni tondu ndumahithite ndundu, ni thengio ni cioneki na iroto iria Ngai kigongona kia mandu aya maigagirira metha-ini ino. Ritwa riaku rirotugira maigagirira kigongona-ini giki. Ngai wakwa mwathani wakwa ni thengio. Utungata uyu wothe ndauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Angi manetigira guciaria ni tondu ni nditu, angi manetigira kuheana iroto ni tondu ni cia thiini muno. No ni ngugutia we utari undu uhithaga ndundu, ni ngugutia we ukoragwo wi gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, tondu we niwe waragia iroto-ini na cioneki-ini. Niwe ũguũragia maũndũ marĩa mahithe, niwe ũguũragia maũndũ mothe Ngai. Ngagũtĩa na ngagũkumia mũrĩithi mwega ni tondu wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na iretu Ngai. Aya monaga na maitho ma kĩroho, aya maiguaga na matũ ma kĩroho, aya maragia na mwarĩria wa kĩroho. Nĩmĩ ciao ciũrĩtwo nĩ ciugo ng'ima, nĩmĩ ciao ciũrĩtwo nĩ ciugo cia ũhotani. Ngagũtĩa mũno nĩ tondu wao, ngakwambararia mũno nĩ tondu wao. Nĩ thengio nĩ tondu arĩa mathaithanagĩrĩra ngoro ĩno, nĩ thengio nĩ tondu arĩa mathaithanagĩrĩra meciria maya. Ndamahitha harĩ we mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wakwa mwathani wakwa, utungata ũyũ nĩ ũĩ ũrĩa ũrekereirie kũrĩ athuri aya na atumia na anake na iretu. Nĩ ũĩ na nĩ ũmenyete cioneki-inĩ na iroto-inĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga naguo. Mĩrũnganĩre-inĩ ya maũndũ gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga naguo, mweyanĩre-inĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga naguo. Eheria roho wa ũiru thĩinĩ wakwa, ndũkanareke ndongorio nĩ kĩgongona kĩa ũiru, ndũkanareke ũiru ũrũgame kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ ũiru nĩ ũninaga, ũiru nĩ ũtharagia, ũiru nĩ ũnũhaga, ũiru ndũtũragia kĩrĩgĩrĩro. Nĩ ndagũtĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩa we mũrĩithi mwega, Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndakũhoya we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ngĩkwĩra ndirikanĩra mbeũ ĩno, ndirikanĩra athuri aya atumia na anake na iretu na ciana nyinyi. Aya matuĩte matua mega kũrũgama wĩra-inĩ waku, na matuĩte matua mega gũkũhunjia Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ.
ndukanareke nyonohe mbeũ ĩno, ndukanareke nyonohe athuri na atumia, ndukanareke thinĩkanie ngoro ici Ngai, ndukanareke njage gũthikĩrĩria mũndũ, ndukanareke njage kũmoera thimũ nĩ mwĩtĩo. Jehova, maririkane no matoranĩrie, na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ wĩgocithie Ngai. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tũrakũrĩrĩra mũno na tũgagũthaitha mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mĩario yothe twarĩtie na arĩa twarĩtie nao thikũ igĩrĩ na ũmũthĩ ya gatatũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, tondũ maitho maku nĩ monaga, maitho ma mũndũ nĩmo matonaga. Nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ, tondũ matũ maku nĩ maiguaga, matũ ma mũndũ nĩmo mataiguaga, matateithĩtio kũigua nĩwe. Maitho ma mũndũ mationaga, matateithĩtio kuona nĩwe. Moko ma mũndũ matihuragia tĩri, matahotithĩtio kũhuria nĩwe. Magũrũ ma mũndũ matiumagaraga gũthiĩ ũtungata-inĩ ũrĩa wĩ waku, matateithĩtio kumagara nĩwe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũrĩithi mwega, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ũnene wothe nĩ waku, no thamaki wothe nĩ waku. Ririkana, no ririkane kĩrĩndĩ gĩkĩ, ririkana aya marĩ mĩciĩ-inĩ, ririkana arĩa marĩ mawĩra-inĩ, ririkana arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ririkana arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, matũũra matiganĩte. Ririkana nginya ona thũ cia wĩra ũyũ, tondũ twĩrĩte tũhoyagĩre thũ citũ na tũciendage. Ndaciambararia na kũrĩ we Ngai, ona thũ cia ũtũũro wakwa ndaciambararia na kũrĩ we, ndacineana moko-inĩ maku. Thũ cia mwĩrĩ ũyũ wakwa ndaciambararia na kũrĩ we, thũ cia mũrutĩre wakwa wa wĩra ndacineana na kũrĩ we, thũ cia kĩgongona ndacineana na kũrĩ we. Arĩa marĩ muku naniĩ ndamaneana na kũrĩ we, na ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Jehova, we ũiyũragia andũ na wega waku, we ũiyũragia andũ na ũnene waku. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ndirikana nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũhoro woigire nĩ warĩka, nĩ tondũ nĩ wainainirie thĩ na ithingithia na nduma. Andũ othe makiuma mũtharaba-inĩ metĩkĩtie na moimbũrĩte na tũnua twao. Ti-itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai, thĩ ĩno nĩ ĩgwĩtĩkia wĩ mũrũ wa Ngai, na nĩ ĩgũtũũra ĩtĩkĩtie wĩ mũrũ wa Ngai. Ndĩ moko-inĩ maku Mwathani, we woigire wĩra nĩ warĩka. Nĩ wĩra ũtarĩ wa gĩkeno, nĩ wĩra wa gũthingithio, nĩ wĩra wa kũguoyohio, nĩ wĩra wa gũteng'eranio naguo, no woigire nĩ warĩka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We warĩkirie wĩra mũhuro wa riũa, ũgĩtũtigĩra thakame ya gwĩthambia na gũtheria, ũgĩtũtigĩra Roho Mũtheru wetũrutage na atũthomithagie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, mwena-inĩ wa ũrĩo wa Jehova Jire, nĩ ndakwĩnyihĩria. Honia arĩa arũaru hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndarekereria hinya wa kũhonania. Arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona, arĩa marĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na maruo mehererie maruo, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na nĩ arũaru mahonie Ngai. We ũiyũirwo nĩ tha cia kũhonania, we wĩ wiki ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ. Honia mũtumia ũyũ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa nda yake, honia mũtumia ũyũ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa mũgongo wake, honia ũyũ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa mĩrimũ ya kansa, honia mũthuri ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ, honia andũ aku we Ngai wa igũrũ, wĩorekagĩrĩria hinya wa kũhonania. Ndambararia moko makwa na igũrũ screen-inĩ ĩno, andũ aku mamũkĩre kũhona marĩ kũrĩa marĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Harũrũkia hinya na ũnene waku Mwathani, rutũrũra mĩtangĩko ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa andũ aya, rutũrũra mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa andũ aya, rutũrũra maruo marĩa marĩ thĩinĩ wa andũ aya, rutũrũra kĩeha kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa andũ aya. Ruo rũrũ nĩruo ndarutũrũra, ũhete hinya na wathani Ngai wa igũrũ. Njũĩ wĩ mũthamaki ũthamakaga, njũĩ wĩ Ngai waragia, njũĩ wĩ Ngai ũhotanaga, njũĩ wĩ Ngai ũiguaga. Ndarĩria na o rũcinĩ gwakĩa
tũrĩnyitanagira nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra naniĩ Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina, o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ, tabarĩra-inĩ ya racũriai imoni. Nĩtũcemanagia. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Namura
na Ngai witũ amũririkane mũno, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno, na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Thayũ wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ ngatho nĩ tondũ amũririkane mũno. Amen. Nĩ thauti ĩyo ngũcekaga nĩgetha tũtigakĩage gũgĩkorwo tũkĩruta wĩra mũũru. Ngai amũrathime. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo na inyuĩ nĩ Mwathani, mũrĩ atirĩrĩri bũrũri, mũrĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai, na nĩ harĩ rĩtwa ndĩramwĩrire rĩa Danieli. Nĩ ngwenda menye kana nĩ mũrathikĩrĩirie, na Ngai witũ nĩ egũtũtoranĩria. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũigua tha. Ngai twahoya gũtherio nĩwe. Ndahoya gũthambie na gũtherie na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba-inĩ. Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ngai gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno, na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mũrĩithi ũrĩ tha. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mwene ũhoti. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndahoya gũtwarana nawe na wĩtĩkĩre kũnyita guoko arĩwe Ngai. We nĩwe ũhonokanagia, we nĩwe ũthambagia na ũgatheria, na we nĩwe ũiguanagĩra tha. Tũrĩ ũtungata-inĩ waku Mwathani rũcinĩ rũrũ, Jehova, na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtwarĩirie na iroto na cioneki. Nĩ thengio nĩ gũtũguũrĩria maũndũ marĩa mahithe ma gĩko gĩa ũthamaki wa nduma. Twĩtigithũkanĩtie na gĩko gĩothe gĩa ũthamaki wa nduma. Twĩtigithũkanĩtie na gĩko gĩothe gĩa ũthamaki wa Saitani. Ngai, mwĩrĩ ũyũ witũ nĩ hekarũ yaku, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku Mwathani, mĩthambie tu na ũmĩtherie. Tũiguĩrĩre tha na ũreke tũtooranie kũrĩa mĩĩrĩ ĩno itũ ĩrerirĩria maũndũ ma gũthira. Jesũ, tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Kũrĩa andũ aku mahingĩirwo nĩ ũthamaki wa Saitani, Ngai, tũhingũrĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ kũrĩ andũ manyitĩtwo mĩgwate na matingĩhota kwĩruta gĩko-inĩ, matingĩhota kwĩruta cioho-inĩ, no tuohore tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai. Ohora andũ aku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ohora andũ aku nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakwambararia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mũrĩithi ũrĩ hinya. Ndakũgoca rũcinĩ rũrũ na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndagũtũgĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndakwĩnyihĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngĩgũthaitha ngĩkwĩra ndũkareke tũhobanĩrio nĩ gĩko gĩa ũthamaki wa nduma. Ndũkareke tũninwo nĩ gĩko gĩa ũthamaki wa Saitani.
nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie na marĩa wonanĩtie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Ohora athuri aya gĩko-inĩ gĩa ũthamaki wa Saitani, ohora atumia aya gĩko-inĩ gĩa ũthamaki wa Saitani, ohora anake na airĩtu ona ciana nyinyi gĩko-inĩ gĩa ũthamaki wa nduma. Tũikĩtio gĩko-inĩ, tũgaikio korokoro-inĩ, tũgaikio siwage-inĩ Mwathani. Tũtiremenya na tũtiretaũkwo. No nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha. Nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtuohora Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũkũra gĩko-inĩ gĩkĩ Ngai. Ĩtĩkĩra gũtuohora cioho-inĩ ici Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũnyita guoko we Mũrungu ũrĩ tha. Ĩtĩkĩra gũtũnyita guoko we Mũrungu ũrĩ ũhoti. Ĩtĩkĩra kĩgongona gĩtheru. Ĩtĩkĩra Ngai mwene thayũ. Ĩtĩkĩra Ngai mwene hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Na wĩ Ngai ũiguagĩra andũ ake tha. Tũiguĩrĩre tha, ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Theria meciria maitũ matige gwĩciria maũndũ ma waganu. Theria ngoro citũ itige gũthugunda maũndũ ma waganu. Theria mĩĩrĩ ĩno itũ itige gũkorwo o mehia-inĩ na mawaganu-inĩ. Ũtũthambie na ũtũtherie nĩgetha tũgacĩre na tũkinyanĩre wĩra-inĩ waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wanjĩra ũbatarĩtio nĩ ũthingu na ũtheru. Wanjĩra ũbatarĩtio nĩ ũtheru Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. No angĩ me gĩko-inĩ kĩa ihiko, angĩ me gĩko-inĩ gĩa cioho, mawĩra-inĩ matarĩ na kĩene na matarĩ na kĩguni. No Jesu kĩgongona kĩa matũiguĩrĩre tha, we ũtũũraga muoyo. Nĩ thengiũ Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ Jesu mũthamaki ũrĩ hinya. Ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia mwene thayũ. Ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu. Wĩ Ngai mũigua tha na wĩ Ngai mwĩhokeku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani. Tũrekere tu Mũrungu ũrĩ tha. Tweherie nguo iria irĩ magigi. Tweherie magoti marĩa marĩ magigi. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Tũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũgitĩre tu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũgitĩre tu Mũrungu ũrĩ tha. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndetia hinya na ũhotani wa Ngai. Rũciinĩ rũrũ ndathaithanĩrĩra arĩa othe marĩ na maruo, arĩa othe ohe nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ-inĩ maririkane. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma me mathĩna-inĩ matiganĩte maririkane. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengiũ we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twĩ harĩwe Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma. Twĩ harĩwe Mũrungu ũrĩ hinya. Twĩ harĩwe Mũrungu ũrĩ ũhoti. Twĩ harĩwe Mũrungu ũrĩ thayũ. Twĩ harĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũrĩ hinya tawe. We wĩ Ngai. Ngai ici ingĩ ciothe ti Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku. Gũtirĩ ũhorani ũngĩ ta waku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩhota gũtuohora, gũtũririkana, gũtũhonia, gũtũtheria, gũtũthambia na thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩhota. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndaria kĩrathimo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa igũrũ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Twĩ harĩwe rũciinĩ rũrũ tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ thengiũ nĩ gũcera mathibitarĩ-inĩ
ukahonia aria arwaru ni thengio ni gucerera aria marorete mari miciini ukamekira hinya ngoro-ini ciao na meciria-ini mao ndaria thayo kuri mundu wothe wina ruo ndaria kuiguirwo tha kuri mundu wothe wina ruo kuri mundu wothe wina kieha kia ngoro kuri mundu wothe wina meciria matari na gikindirio ndaria thayo na gikeno kia Ngai kuri andu othe magagite muturire-ini ndaria thayo Mwathani Jehova Ngai kigongona kiama turirikane ni tondu ni uri hinya turirikane ni tondu ni uri hoti turirikane ni tondu wi mwihokeku tweiga hariwe tumenyete we niwe thayo witu we niwe gikeno gitu na niwe mwihoko witu na we niwe Ngai witu mahinda maya na mathaa maya tweiga hariwe tumenyete we niwe twitikitie tweiga hariwe tumenyete we niwe twihokete tweiga hariwe tumenyete we niwe twendete na we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Na mwike wega ariu na ari aithe witu ni wega ni tondu muthenya wa ira Ngai ni aratwitikiririe gukorwo turi kigongona-ini na hinya wa Ngai ukonekana no tugi wa Ngai ukonekana na ni wega ni tondu wa ihinda riri ni tuguthie na mbere na ibuku ritu ria Danieli na ngwendaga twitikanirie na inyui tondu ni thomete ibuku ria Danieli na tugakinya haha kianda biu. Bwana asifiwe sana na tukarora kuririkia Danieli 2 na nirikuite uritu muno na rigakua uhoro wi thiini muno ni ngwendaga twambe tuingire thiini wa ibuku ria Thaburi 2 ndika ni kuhumburia na ruga Thaburi 2 kwambiriria kamara-ini ga 4 Thaburi 2 ni reference ya ibuku ria Danieli uguo ndugecirie kai tweka ati Thaburi 2 teke twambiririe kamara-ini ka 4 no uhoro ri wi kamara-ini ga 6 ino ni reference ya ibuku ria Danieli na ni Thaburi 2 kwambiriria kamara-ini ka 4 no ono kiambiriria kamara-ini ka 2 ri ino uhoro mwega muno na reke twambiririe kamara-ini ka mbere tondu ino uhoro mwega muno tunyitithanie na ibuku ria Danieli na nitugucoka oho no tukuona maandiko thiini wa ibuku ria Zekaria na ni njui Ngai ni ekundeithia na Ngai ni eguguteithia oro nawe Mwathani arotuiguirira tha. Thaburi 2 iroiga atiriri iri reference ya ibuku ria Danieli na kenda mwire nitukuingira hanini nigetha tuthii tutaukitwo ni maundu. Nduriri niki gitumite ithogonjeke niki gitumite nduriri ithogonjeke ni undu ki kirindi iranogona na uhoro wa tuhu kirindi kiranogona niki na uhoro wa tuhu tajira-ini kwa andu matarateta tajira-ini kwa utari na migomo thiini wa thi njira bururi umwe utari na mugomo tondu mothamaki ni magaramu. Mwathani arotuiguirira tha na nikio ndakwire ni tugutengatengeria undu uyu tutigakorerwo ni mahinda tondu mahinda ni mathiru. Ndurire niki gitumite ithogonjeke ni undu ki irindi iranogona na uhoro wa tuhu tajirai matora matara complain tajirai ni kukurathio mathiko makarikia wega tajirai ni bururi uriku utari na inegene kirindi gitaranegena andu a Ngai kai mwina maitho makuona na mutirona
kamwina matuma kuigua na mutiraigua niku kirindi gitaranegena niku gutari na njuragano thiini wa thi niku gutari na guoya thiini wa muhuro wa riua Mwathani arotuiguirira tha niki tondu athamaki athi megwikinyira athamaki athi ni mariganeirwo ni uthamaki uria wi iguru riao athamaki athi ni mariganeirwo ni muthamaki wa thamaki magekinyira makona tari hinya wao makona tari ithomo ciao makona tari utonga wao athamaki athi othe athi megwikinyira kuria kurathanwo ni atumia megwikinyira kuria kurathanwo ni athuri ni mekinyirite muno muthamaki mothe mathi ni mekinyirite nikio nduriri ciothe ciathe iranogona igathogonjoka ni twatigie hanini muno ona mohiki-ini ona ruracio-ini gugathogonjeka Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na rĩkorwo twathikanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ ndũrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte ithogonjeke nĩ ũndũ kĩrĩndĩ nĩ ũndũ irĩndĩ iranogona na ũhoro wa tũhũ Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha athamaki athĩ megwĩkinyĩra raini ya kerĩ athamaki athĩ megwĩkinyĩra anene nĩ kũrĩkanĩra mararĩkanĩra atĩ mareme Jehova kwĩ hĩndĩ ndamwĩrire ariũ na ithe witũ makoiga na mareme nginya ũrĩa wake mũitĩrĩrie maguta athamaki nĩ monganĩte itonga nĩ ciũnganĩte athamaki athĩ megwĩkinyĩra ũthikĩrĩrie mũno anene nĩ kũrĩkanĩra mararĩkanĩra kanitha nĩ gũcirĩrwo ĩracirĩrwo ũhoro ũyũ nĩ gũcirĩrwo ũracirĩrwo na ũnyite wega na ũnyite na wandĩke ndĩti ũmũthĩ makerana atĩ mareme Jehova na mareme ũrĩa wake mũitĩrĩrie maguta woiya wakwa Muthamaki Nebukadnezaru agĩthikĩrĩria mũndũ gwĩtwo Danieli akĩmũtũgĩrithia akĩmũheithia gĩtĩo akĩmũhumbithia nguo cia goro na akĩmũgaĩra ũthamaki na akĩmũtua wa gwathaga bũrũri ũcio na Shadraka na Meshaki na Abednego arĩa mahoyaga hamwe na Danieli nĩgetha ũguũrio woneke makĩheo mawĩra ma bata mũno ũmũthĩ ndũngĩheo wĩra wa bata ũtatukanĩte na magongona ma athamaki na anene no nginya ũnyitanĩre na ũici-inĩ no nginya ũnyitanĩre na ũragani-inĩ no nginya ũkorwo wĩ gĩkundi kĩao kĩa Freemasons ona wĩ mũrĩithi nĩ mũkũigua ũrĩa mũgambo wa Ngai ũroiga nĩ mũgũthikĩrĩria ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke athamaki athĩ megwĩkinyĩra anene athĩ megwĩkinyĩra atongoria athĩ nĩ megwĩkinyĩra nĩ mekinyĩra na rĩkorwo nĩ ũraigua ũnjĩra amen ngene na menye nĩ ũthikĩrĩirie wega na nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrakwĩra anene nĩ kũrĩkanĩra mararĩkanĩra atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ atongoria mararĩkanĩra atĩa kĩroto kĩa Nebukadnezaru kĩhana atĩa ũguũrio wakĩo ũhana atĩa ũtaũri wakĩo ũhana atĩa nĩ atĩ maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matakoneka nĩ muonete athamaki athĩ magĩkinyĩra magĩcindana no wĩ hinya magĩcindana no wĩ mbeca nyingĩ magĩcindana no wĩ mbeca nyingĩ na indo nyingĩ cia mbara no super power gũkĩra ũrĩa ũngĩ noguo nĩguo kiugo gĩtariĩ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrahinga na mũtikona ta kĩambĩrĩirie kũhinga
na kũguũrĩrio na Danieli tu. Mũtikona ta kĩambĩrĩria kũhingwo na ibuku rĩa Ezekieli na rĩa Zekaria na mabuku ma nabii. Ona thaburi nĩ irathĩte mũno ũhoro wa mũthiro wa mahinda marĩa tũrĩ. Nĩ tũgũthoma yothe na nĩ tũgũtaũkwo. Guothe na nĩ tũgũtaũkwo. Kũrĩa guothe kwarĩtio ũhoro wa mũthiro wa mahinda marĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũingĩ na tũtingĩrĩkia. Nĩ kũingĩ thaburi nĩ njarie. Na yaragio ũndũ very clear tondũ nĩ mũthamaki ũraria. Ni mũthamaki ũraria ũgwĩtwo Daudi. Bwana asifiwe sana. Athamaki athĩ megwĩkinyĩra, anene rĩ nĩ kũrĩkanĩra mararĩkanĩra atĩ mareme Jehova na mareme ũrĩa wake mũitĩrĩrie maguta. Maguta ma Ngai nĩ maronerwo handũ. Maguta ma Ngai nĩ maronerwo kanya ariũ na ithe witũ. Nĩ thĩ cirĩte ũguo. Ona ti mũndũ ũrenda gwĩkora akĩhingithio ũrathi. Nĩ ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo ũrarĩrĩria ũkĩhingithagia ũrathi wa Mwathani, ũkĩhingithagia ũrathi wa thĩ. Ũguo wona mũndũ agĩthamaka akiuga gũtirĩ Ngai, makĩhingaga makanitha, magĩũkagĩrĩra andũ a Ngai, magĩũkagĩrĩra arĩa aitĩrĩrie maguta a Jehova, menyai nĩ kiugo atĩ mareme Jehova na mareme ũrĩa wake mũitĩrĩrie maguta. Tigai kũrania kagũikarĩte atĩa. Rekei arĩa kũhingithio ũrathi mahingithio ũrathi. Rekei arĩa kũhingithio ũrathi ũhinge tũnua-inĩ twao. No ithuĩ twĩhoke Jehova. Athamaki rekei mathiĩ na mbere na gwĩkinyĩra. Athamaki rekei mathiĩ na mbere na kũrĩkanĩra. Arĩa marĩ hinya nene rekei mathiĩ na mbere na kũrĩkanĩra. Tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩroiga ariũ na ithe witũ. Na nikio ndamũkanirie o tene kuona maũndũ mamwe mũkoiga cindwe. Tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrahinga. No tuoigaga rĩrĩa tũtoĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũtoĩ mũtioragio. No rĩu tondũ nĩ mũmenyete nĩ gwathwo mũrathwo. Rĩu tondũ nĩ mũmenyete nĩ gwathwo mũrathwo. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũririkana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thikĩrĩria raini ya gatatũ. Nĩgetha ũmenye harĩa tũrĩ na ũtaũkwo nĩ harĩa tũrĩ. Makoiga nĩ tũgĩtuei mĩkwa yao. Anabii aya nĩ tũtuei mĩkwa yao. Andũ aya marũmagĩrĩra Jesu Kristo nĩ tũtuei mĩkwa yao. Mĩhĩndo yao tũmĩte tumwo nĩyo. Hallelujah. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngwĩtĩkia nĩ mũranjigua na nĩ mũrathikĩrĩria. Na mũgĩe na ruo kiugo-inĩ gĩkĩ gĩa thaburi igĩrĩ. Mũgĩe na ũguũrio umĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na kũguũrĩrio na ibuku rĩa Ezekieli na Zekaria rĩgoka thĩinĩ wa thaburi. Nĩgetha ũtaũkĩrwo. Thaburi nĩ tũmĩũĩ ya mathaithana. No andũ aingĩ matiĩtĩkagia ta ĩngĩkorwo na ũrathi wa Nebukadnezaru. Ĩna wariĩ mũnene mũno wa Nebukadnezaru kwa mũtirĩ mwamenya. Bwana asifiwe sana. Ĩna wariĩ mũno wa ũthamaki wa mahinda macio marĩ kuo na ũthamaki wa mahinda maya. Nĩ arĩ na mathaithana. Na twĩ mwaka-inĩ wa mathaithana. Twĩ mwaka-inĩ wa kũhoya Ngai ariũ na arĩa ithe witũ. Arahũkai. Ngai atũiguĩrĩre tha na tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai atũthambie na atũtherie meciria maitũ matigathingwo na tĩri. Ngoro citũ itigathingwo na rĩũmba rĩa tĩri. Matũ maitũ matigekĩrwo ndaka kana ndoro. Twage kũigua mũgambo wa Ngai. Twage kũigua hinya wa Ngai na twage kuona wĩhokeku wa Ngai. Atĩ makoiga atĩa? Makoiga nĩ tũgĩtuei mĩkwa yao. Makoiga nĩ tũgĩtuei mĩkwa yao. Mwathani Ngai witũ ũronjiguĩrĩra tha. Tondũ nĩ mĩkwa ĩtuĩtwo. Nĩ mĩkwa andũ matuĩte manyũrũrie wĩra wa Ngai. Nĩ mĩkwa andũ matuĩte manyũrũrie kiugo kĩa Ngai. Nĩ mĩkwa andũ matuĩte matue cira. Nĩ maikarĩire gĩtĩ kĩa Mũrungu. Rekei mathiĩ na mbere ndũkorie mũndũ.
ndukabicane na mundu ndugacokanirie na mundu tondu ni kiugo kia Ngai ni mikwe twitwo andu manyarare na manyarire wira wa Ngai. Anene ni matuite mikwa. Bwana asifiwe sana. Athamaki ni mekinyirite. Kirindi nakio ni githojo ni ithogojoke ni ithogojeke irindi ni ithogojeke. Niki gitumite irindi ithogojeke? Niki gitumite kirindi kinogone? Tondu matua ni matue, mikwa ni mitue. Ni waigua horo wa gutua mikwa. Onawe wanoiga ati ni kwanja ni mikwa ndiratuire utekumenya na ni kiugo kia Ngai urahuthira. Ni mikwa ndiratuire ndiroiga ucio ni ekunyona ni ekunjitikia. Ni mikwa ndiratuire ndiroiga ucio ndikumwitigira. Ni mikwa ndiratuire ndiroiga ucio ni ngumwanika. Ni mikwa ndiratuire ndiroiga ni nguthukia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuiguirira tha ariu na ari aithe witu makoiga ni tugitue imikwa yao mihindo yao tumite tumwoneo. Haleluya. Ni kuga moigite ni tugitue imikwa yao. Andu ni kwihitanira mehitanire. Wira wa Ngai ni kwihitirwo wihitirwo. Kirindi gikoiga ni tugutua mikwa. Kirindi giatuire mikwa gikiuga kiohorerwo Barnaba. Bwana asifiwe sana. Tuire mikwa gikiuga ni tuohorerwo mikora. Kuhindi ta miaka 3 uguo mithiru kanena ndamuriria andu a bururi wa Kenya ngimuria muiga muohorerwo Barnaba fiu. Na andu makenegena muno makinjira njaragia na thimu. Ni ndicihuthagira. Ona andu a Ngai atene a Jeremia mahuthagira thimu. Na ni mahuthagira ugi wa kwaria. Ngai witu ni mwihokeku. Ngiuria kirindi muiga muohorerwo Barnaba. Ngiuga ikuo no ikuoneka. Mathina no mekuoneka. Na ihuji icio kiyo na igithukio. Ngai witu arotuiguirira tha. Toro rimeruti athukirio niguo ndamwirire. Roho wa Ngai ndathukirio. Gikunjo gigitaruro ta kiria kia Jeremia. Kiunjo kiria giothe kia YouTube ni yakwa igikirwo virus. Kunyitanirwo nginya ni andu aria marutaga wira wa wabici. Na matiahetwo mbeca nyingi. Ngai arotuteithia. Ngai arotuteithia. Unabii wothe na ũrathi wothe wariho wa mahinda maria turi bururi-ini wa Kenya ukieherio. Na hindi iyo ngimuthomera uhoro wa gikunjo kiria giatarurirwo ni muthamaki Jehoiakini. Naguo thamaki ugithengio nyumba-ini yake. Murio Koni niwe wari athamaki agithengerio thamaki. Niho anengereirwo muthamaki Sedekia. Ngai witu ni atuiguirire tha. Keide mwire ikunjo ni ndarurange. Wira wa Ngai ni mutarurange. Na ni muthekerere. Wira wa Ngai ni muthekerere. Ngai ni ajiguirire tha na tuiguirire tha. Ni ndiguthengaho. Mathayo bakorirwo agithoma watho wa igongona. Akifesurwo mutwe. Bwana asifiwe sana. Ndikuga muigite nitugitue imikwa yao. Mihindo yao tumite tumwoneo. Uguo na mundu akihura wira wa Ngai ni mikwa tuite na ndungimucenjia.
na ndũngĩmũgarũra. Wona thamaki makĩhatĩrĩria kanitha, nĩ maandĩko atĩ nĩ mareme Jehova na mareme ũrĩa wake mũitĩrĩrie maguta, nĩguo thamaki maroiga. Maremete makarema bũrũri wa Isiraeli. Na nĩkĩo Mũisiraeli ũkagĩrĩrwo nĩ mũndũ o wothe, tondũ nĩ mĩkwa andũ matuĩte. Nĩ tũremei Jehova na tũreme ũrĩa wake mũitĩrĩrie maguta, tũreme ũrĩa wake mũrathime. Ngai njiguĩrĩra tha, no reke ũhoro ũyũ ũkinyĩre andũ aingĩ, tondũ nĩ waku. Reke kiugo gĩkĩ gĩkinyĩre andũ aingĩ, tondũ nĩ gĩaku. Agwĩcirithia na agwĩcokera macirithio nĩkĩo, na agwĩcokera mecokera macokio honokio-inĩ. Ngai tũhonokie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 4, ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ matu-inĩ no gũtheka aratheka, we Mwathani rĩ nĩ kũmakenerera aramakenerera. Ngai ndarĩ na ũhoro, no kũrũthĩrĩria ararũthĩrĩria ũrimũ witũ. Rĩrĩ rĩngĩ no amarĩrie na marakara make, amatebebie nĩ ũrĩa arũrĩte. Thutha wa Ngai kũrũthĩrĩria thĩ, thutha wa Ngai kũrũthĩrĩria thĩ, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ atũrane hamwe na ithuĩ. Rĩrĩ rĩngĩ no amarĩrie na marakara make, amatebebie nĩ ũrĩa arũrĩte. Marakara ma Ngai arakara atũhũraga na riũa, atũhũraga na ng'aragu, atũhũraga na huho, atũhũraga na snow, atũhũraga na heho. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Atũhũraga na mũthiro wa mũthemba o wothe. Ĩ nĩ waigua? Na tũgatebeba, twageria kwĩgarũra, rũgũrũ tũtingĩhota, itherero tũtingĩhota, rũgongo tũtingĩhota, tondũ nĩ tũtebebetio nĩ Jehova. Mũratebebirio hanini na kĩndũ gĩgwĩtwo corona. Nĩ mũrariganĩirwo, nĩ mũrariganĩirwo andũ a Ngai. Na andũ matua kũnyarara Ngai maranyararire Ngai o rĩmwe. Na hĩndĩ ĩyo ya corona nĩguo twahonokete. Twahonokete nginya ma PS na ma minister na mabunge na makuaga Biblia igĩrĩ, ya Gĩkũyũ na ya Gĩthũngũ, tondũ nĩ tũtebebetio nĩ Jehova. Ona nene makua ya Gĩthweri, ya Gĩthũngũ, ya Gĩkũyũ na mũndũ ya kabira ya kwao, tondũ nĩ twatebebirio nĩ Jehova hĩndĩ ya corona. Nĩ mĩaka mĩnyinyi mĩthiru, nĩ nuthu ya ihinda ĩrorete gũthira, ningĩ mũtebebio nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ. Na ngĩmwĩra thutha wa corona thĩ ndĩgũcoka ũrĩa yarĩ, no itebebia rĩa kerĩ nĩ gũkorwo rĩritaritũ gũkĩra rĩa corona. Na mũthikĩrĩrie na mũigue, itebebia rĩa Ngai rĩrĩa gũtebebia thĩ rĩgũkorwo rĩritũ mũno, na tũtikara mũno tũtatebebetio nĩ Jehova. No Ngai, hitha ũrĩithi wa Harũni, hitha ũrĩithi na ũnabii waku ũrĩa wa ma, no hithe kĩgongona gĩkĩ, na ũhithe mũno Mwathani, to niĩ nĩ nyanĩrĩire, niĩ nĩ huhĩte coro. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha, na ndiĩkĩte o maũndũ marĩa mega moiki, ona ndĩrĩ o ũnabii-inĩ, ona ndĩrĩ o ũtugi-inĩ wa Ngai. No Ngai njiguĩrĩra tha, no ũndirikane na ũririkane kĩrĩndĩ gĩkĩ, no tuohere mawĩhia na mawaganu maitũ, ũthengie gĩko gĩothe, tondũ itebebia rĩa kerĩ rĩa Ngai kuma corona, inyuĩ mũthikĩrĩrie na mũigue. Mũndũ arĩũraga ritho rĩmwe, rĩu rĩngĩ rĩgatigwo. Ngai ũyũ ndarĩ na itherũ. Kũrĩ marĩkora mahũrĩtwo kanua, kũrĩ marĩkora nĩmĩ ciao ciĩnyite mĩgwate. Ũrĩrai marakara ma Ngai.
Ulirai marakara ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Atiriri ringi no amaririe na marakara make amatebebie ni uria arorite. Tathikiriria ini ya 6. Nie ngiigite muthamaki wakwa kirima gia Sayuni iguru, o kiu giakwa kiamure. Mwathani arotuiguirirana. Ngai aroiga niwe uigite muthamaki wake kirima-ini gia Sayuni iguru, o kiu giake kiamure, o kiu giakwa kiamure. Haleluya. Indi turanyitanira ari na rire witu. Uguo ri Ngai niwe waigite muthamaki Nebukadnezaru, na muigite handu kirima-ini muno, handu ekuoneka thi yothe. Uthamaki uria uri kuo ni wa Ngai, ti wa thamaki acio marathamaka, no ni mariganirwo ni hinya wa Ngai, ni mariganirwo ni uhoti wa Ngai, ni mariganirwo ni mawiko ma Ngai. No Ngai niwe uigaga muthamaki kirima-ini giake githeru gia Sayuni, handu ekuoneka ni thi yothe. Haleluya. Ngai uyu ni Ngai. Kirima giki gia Sayuni, Ngai aigite athamaki, ni kirima kia uhotani. Teke tucoke na thutha hanini tuingire thiini, ndukambe kuma hau nigetha nguthomere Daniel 2 line ya 43 na 44. Unyite. Nikuo kuu wonire kigera gitukanite na riumba, nakuo kuu wonire kigera gitukanite na riumba ri, uguo noguo andu a bururi ucio mageturanira na kiruka kingi kigeni. No riri matiri hingo makaiguana nakio, o ta uria kigera gitangiiguana na riumba. Thiini wa line ya 44, na riri hindi ya uthamaki ucio ri niguo Ngai wa iguru, haho nyita muno, niguo Ngai wa iguru akahanda uthamaki uria utagacoka guthario ori. Ona kana wathani waguo uneanwo moko-ini ma andu angi, no ni kumemenda akamemenda. Uthikiririe muno, ni kumemenda akamemenda muthamaki macio mangi. Ugai ameni. Umanine biu naguo uture wihandite tene na tene. Niguo gucokerera ringi ndugakorwo ndunanyita na ndigakorwo ni ndatengeria. Bwana asifiwe sana. Na twi thiini wa Daniel 2:43 na 44. No twambire kuingira thiini wa reference ya Thaburi 2 kwambiriria raini ya mbere, na ni ngwihoyaga ni ngwitikia ni tukurikia Thaburi iyo ya 2. Ona ko tukumithoma kahora kana tumithome narua uigue na urikire o guthoma ona tutegutari ona itegutariria. Ni ndamenyerere kuga tu turingi tikegucokerera raini ya 43 Daniel 2:43 na twathoma 43 na 44. Tucoke tuingire na haho guo thiini wa Thaburi 2 a reference ya Daniel 2. Bwana asifiwe sana. Na kuo kuu wonire kigera gitukanite na riumba ri, uguo noguo andu a bururi ucio mageturanira na kiruka kingi kigeni, no riri matiri hingo makaiguana nakio, o ta uria kigera gitangiiguana na riumba. Na riri hindi ya athamaki acio ri niguo Ngai wa iguru akahanda uthamaki, ahande uthamaki kuria Sayuni. Haha Thaburi yari uhoro wa kuria Sayuni thiini wa raini ya 6. Nie ngiigite muthamaki wakwa kirima gia Sayuni iguru, o kiu giakwa kiamure. Ngwiciria ni twanyita. Bwana asifiwe sana.
na riri hindi ya uthamaki ucio ri niguo Ngai wa iguru akahanda uthamaki uria utagacoka guthario ori ona kana wathani waguo uneanwo moko-ini ma andu angi no ni kumemenda ukamemenda mothamaki macio mangi umanine fiu naguo uture wihandite tene ona tene. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Kwi maundu tutangĩiguana namo, kwĩ rĩũmba rĩtangĩtukana, kwĩ rĩũmba rĩtangĩtukana, ona twahikania Gĩkũyũ kĩhikia thũngũ, athũngũ mahikie Gĩkũyũ, kwĩ rĩũmba rĩtangĩiguana. Amen. Na hau ũhingũrie maitho wega. Kĩrĩa kĩngĩiguana na rĩũmba rĩrĩ nĩ ũhonokio. Kĩrĩa kĩngĩtũma ũiguane na mũthuri waku mũthũngũ nawe Mũgĩkũyũ nĩ ũhonokio. Na mũrehane njĩra-inĩ ya muoyo. Ũthamaki ũkorwo arĩ ũmwe. Ũmũgarũre mĩtugo yao. Mũtungatĩre Ngai ũmwe. Ngai witũ nĩ atũteithie. Mũtungatĩre Ngai ũyũ ũmwe. Mũtigatungate Ngai igĩrĩ mwĩ nyũmba ĩmwe. Tondũ rĩũmba rĩrĩ rĩtingĩiguana. No rĩiguanithirio nĩ Mwathani. No rĩnyitithanĩrio nĩ thakame ya Gatũrũme. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tareke tũcoke na haha nĩgetha tunyitane ũhoro ũyũ wa rĩũmba kwaga kũiguana. Nĩ tũkũwona kũndũ kũingĩ nginya thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika, thĩinĩ wa ibuku rĩa tikana nĩ Amos, nĩ ngũkwĩra, nĩ ngũririkana. Ndiracoka laini, ndirakorwo ĩkĩrĩanga, ndiracoka wĩra, no nĩ ngũgĩcoka ndĩ wĩra. Bwana asifiwe sana. Ndacoka thĩinĩ wa Thaburi 2 na ndathoma thĩinĩ wa Danieli 2:43 na 44 nĩgetha ũnyite reference ĩno ũrĩa ĩroiga. Ndũkae kũũrĩrwo na ndũkae kũnjĩra ndĩrathoma narua. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 2:6 nĩgetha tũingĩre raini ya 7. Niĩ nĩ niĩ ngĩigĩte mũthamaki wakwa kĩrĩma gĩa Sayuni igũrũ, o kĩu gĩakwa kĩamũre, o kĩu gĩakwa kĩamũre. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 7, nĩ ngũkiumbũra itua ũrĩa rĩatuirwo. Jehova anjĩrire atĩrĩ, we nĩwe mũriũ wakwa, niĩ ũmũthĩ nĩ ndagũciara. Amen. Hallelujah. Nĩ ithuĩ Jehova athurĩte, nĩ ithuĩ Jehova aciarĩte, nĩ ithuĩ Jehova amũrĩte, atĩ nĩ ngũkiumbũra itua ũrĩa rĩatuirwo. Jehova anjĩrire atĩrĩ, we nĩwe mũriũ wakwa, niĩ ũmũthĩ nĩ ndagũciara. Na angĩkorwo nĩ twaciarwo nĩ Ngai, angĩkorwo nĩ Ngai ũroimbũra, nĩ Jehova ũroimbũra, niwe ugĩte na kiugo gĩake gĩtheru atĩ we nĩwe mũriũ wakwa, na koiga ũmũthĩ nĩ gũgũciara ndagũciara. Ariũ na arĩ ithe witũ, maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 8, angĩkorwo wĩ mũriũ wa Ngai, angĩkorwo nĩ ũciarĩtwo na mbeũ ya ũhonokio, ũgathambio na ũgatherio nĩ thakame theru ya Gatũrũme, maandĩko ma Ngai maroiga thĩinĩ wa raini ya 8, hoya na nĩ ngũkũhe ndũrĩrĩ ituĩke igai rĩaku, nginya
o ituri cia thĩ gũtuĩke gwaku kĩũmbe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tathikĩrĩra raini ya 9. Na raini ya 9 gũtũcokia thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia ũhoro wa mũmbi wa nyũngũ. Thaburi 2 kwambĩrĩria 9. We no ũciunange na njũgũma ya kĩgera, kũmemenda ũcimemende ta nyũngũ ya mũmĩũmbi. Ariũ na arĩ ithe witũ, gũtirĩ handũ hataratwerekeria harĩa hangĩ, na hatirĩ kiugo kĩa Ngai gĩtaratumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Kiugo kĩa Ngai reke gĩtumĩrĩrie ũhotani-inĩ mũnene, reke gĩtumĩrĩrie ũtorania-inĩ mũnene, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Hallelujah. Athamaki mũrarĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai, mũkerwo mũtige ũrimũ. Niĩ nĩ kiugo ndĩrathoma. Anene mũrarĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai, mũkerwo mũtige ũrimũ. Kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio no kĩũhĩgei athamaki aya, inyuĩ atua ciira gũkũ thĩ, tarĩ kani. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ atui ciira gũkũ thĩ, kiugo gĩkĩ haha gĩtiandĩkĩtwo wega, nĩ ngũkĩrora na gĩthũngũ, kĩndore mwandĩki wakwa na gĩthũngũ. Ndirona ta mũrandĩkĩrwo haha. Nĩ ngũkĩmenya nĩkĩ kĩerũ na kĩrandĩkwo haha igũrũ, tondũ ũcio no kĩũhĩgei athamaki aya, inyuĩ atua ciira gũkũ thĩ, tarĩ kani. Mũrerwo mũtarĩke, nĩ gũtarĩka. Haha hende mwemwe hatarĩ, no nĩ tarĩ kani. Nĩ mũgũtarĩka anene, na nĩguo mwĩna mbeca nyingĩ. Nĩ mũgũtarĩka athamaki, na nĩguo mwĩna thigari nyingĩ. Athamaki nĩ mũgũtarĩka. Itonga nĩ mũgũtarĩka, na itonga njiguaga itiendekaga. Tondũ ũcio no kĩũhĩgei athamaki aya, inyuĩ atua ciira gũkũ thĩ, tarĩ kani. Mũtarĩke. Bwana asifiwe sana. Mũtarĩke. Hallelujah. Imwaga gũtarĩka nĩkĩ? Ona inyuĩ andũ a Ngai mwaga gũtarĩka nĩkĩ? Mũtitarĩke mũigua ũrĩa raini ya 8 ĩroiga. Hoya na nĩ ngũkũhe ndũrĩrĩ ituĩke igai rĩaku, nginya o ituri cia thĩ gũtuĩke gwaku kĩũmbe. Nĩ mũgũtarĩka inyuĩ arĩa mwamũrĩtwo. Mũrerwo tarĩ kani, inyuĩ mũthurĩtwo. Tarĩ kani, inyuĩ mũhetwo itĩ cia ũthamaki. Tarĩ kani. Ũguo rĩ, nĩ kũmenyekaga mũtingĩtarĩka, ona mũtingĩrĩka. Mũndũ ũrĩa ũtarĩkaga nĩ mũndũ mũrwaru ũtarehota. Nĩho ũthiaga thibitarĩ kũmũrora ũkamũria, nĩ ũgwĩtĩkĩra Mwathani Jesũ Kristo?
Nĩũkumbũra na uge Jesũ nĩ Mwathani, to hĩndĩ ĩyo ndarĩ ũndũ aregete na macini-inĩ. Nĩwahonoka? No kaigua andũ magĩthiĩ kũruta ũira atĩ ndakwĩra nĩarahonokire ndagĩka ya mũico. Tũramũririe kana nĩekumbũra Jesũ nĩ Mwathani areka ũũ. Nĩũgũtarĩka umbũre Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ndĩmwĩraga Ngai arakũbatara rĩu wĩna hinya. Ngai tiwe ũbataraga mbũri iraharwo, mbũri itarĩ kũndũ kĩndũ ingiuma. Tarĩka rĩu wĩna hinya ũtungate Ngai na hinya ũcio waku. Ti ũtungate Ngai rĩrĩa ũrengirwo magũrũ, rĩrĩa ũrengirwo moko mothe. Niĩ ndĩrarorire ndĩrona moko makwa nĩ mathenga, ndĩrakĩona ndiũĩ ũndũ ũngĩ. No rĩrĩa ũrarĩ na hinya ũraboraga andũ kũmabora na moko macio merĩ. Rĩrĩa ũrarĩ na hinya na magũrũ macio maku ũratũraga makinya ndaci-inĩ. Rĩrĩa ũrarĩ na mbeca ciaku nĩ raha, ũgĩkanagio kũruta wĩra wa Mwathani na indo ciaku. No rĩrĩa wonja nĩguo ũtarĩkaga mũno. Gĩthirĩ nĩ kwenda kũhonoka. Yesu hapa, Yesu hapa. Tondũ akĩhota kwaria mũno. No rĩrĩa wĩna hinya haleluya, Ngai arotũteithia. Tarĩkani rĩu mwĩna hinya mũtungate Ngai. Tarĩkani rĩu mwĩna hinya mumbũre na tũnua twanyu na muge Jesũ nĩ Mwathani. Tiwambĩrĩria hau thimo cia Gĩkũyũ atĩ kũrũndwo rĩ nĩ wĩndĩkĩregaga ruoro. Rĩu niĩ ndĩronire nyumbũre na njuge Jesũ nĩ Mwathani. Rĩrĩa warũndwo, rĩrĩa ũrarũndanaga ũrekaga atĩa? Nĩ ũratarĩkaga. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo thimũ cia Gĩkũyũ ikorwo ikiuma mũkũiko ũguo, ũrĩa mũthuri ũgwĩtwo Kanyira ndeto mũkũiko, na Ngai amũrathime rĩu ndamũririkana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrũndwo rĩ nĩ wĩndĩkĩregaga ruoro. Ĩno yo na thimo ya Gĩkũyũ yugaga atĩa? Njamba rĩ nĩ rũndagwo nĩ mũcakwe. Ũgaciheana na ti maathani 10 ma Ngai ũraheana. No thimo cianyu cia Gĩkũyũ cia kwĩĩkĩra hinya. Tarĩka rĩu wĩna hinya. Amen. Tondũ maandĩko maroiga atĩ thĩinĩ wa Raini 11 nĩkĩo ndĩrakwĩra ũtarĩke. Thĩinĩ wa Thaburi 2 na twĩ reference-inĩ ya Danieli 2 kwambĩrĩria 43, 44, 45 nginya 46 mũgendi wa 47. Maandĩko maroiga atĩ thĩinĩ wa Raini 11 tungatĩrai Jehova mũkĩmwĩtigagĩra. Rĩu mwĩna hinya tungatĩrai Jehova mũkĩmwĩtigagĩra. No ti rĩrĩa ũrorete gũkua, ti rĩrĩa ũrorete gũthira, ti rĩrĩa ũtarĩ na hinya, tondũ thũmbĩ nĩ igũkorwo irĩ tofauti. Agocwo mũno mũrũ wa Ngai. Nĩkĩo maandĩko maroiga ũtarĩke no tungatĩre Jehova ũkĩmwĩtigagĩra, na mũcanjamũke o mũkĩinainaga, na mũgĩtungata Ngai mũkaitungata Ngai mũcanjamũkĩte. Niĩ nĩ ngenaga ona rĩrĩa wĩ ruo-inĩ tungata Ngai na gĩkeno, ona rĩrĩa wĩ mbara-inĩ tungata Ngai na gĩkeno, ona rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ tungata Ngai na gĩkeno, ũcanjamũkĩte ũkĩinainaga. Haleluya. Ũtorania wa Ngai ũronekana igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai ũronekana igũrũ rĩaku, ũtugi wa Ngai ũronekana igũrũ rĩaku, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ.
Tungatirai Jehova mukimwitigagira. Umuthi Jehova ndaretigirwo. No nĩ waigua nĩ andũ matuĩte mĩkwa na makoiga tũkũremera Jehova na tũremere arĩa ake aitĩrĩrie maguta. Atĩ tũgũtua mĩkwa ithuĩ, ai tũgũtua mĩhĩndĩ ĩyo yao. Kanitha nĩ ũgũtwĩtĩkia. Nĩ mĩkwa ĩtuĩtwo. Haleluya. Nĩ inyuĩ mũtindaga mũkĩbicana na andũ matuĩte mĩkwa. Haiya. Mũtindaga mũkĩbicana na andũ matuĩte mĩhĩndo. Wewe. Tungatirai Jehova mukimwitigagira. Tungatirai Jehova mukimwitigagira. Na ndakwĩra ndũgatungate Ngai wĩ gĩtanda-inĩ rĩrĩa ũrĩtwo nĩ hinya rĩrĩa ũrwarĩte. Ona rĩu wĩna hinya, Ngai nĩ arabatarania ũcamba ũcio waku. Ũcamba ũcio waku nĩ ũrabatarania wĩra-inĩ wa Ngai. Hinya ũcio waku nĩ ũrabatarania wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua. Ndũgatungate Jehova rĩrĩa wĩ mũrwaru. O hĩndĩ ĩyo tungata Jehova nginya rĩu wĩna hinya. Wona mũndũ gwĩtwo nũ woigire ongererwo mĩaka ya gũtũũra thĩ. Nũ athaithire Ngai akĩmũririkania kawega kamwaneka. Wona akĩmũririkania rigithitire kuga rĩrĩa arĩ na hinya nĩ atungataga Ngai. We nĩ atĩ ũngĩririkania Ngai rĩrĩa warĩ na hinya? Kũũraga andũ, kũnina andũ, gũtunya andũ indo ciao. Ucoke ũtuĩke atĩ rĩrĩa warora wathiĩ gĩtanda-inĩ nĩguo kuga Mungu hapa, Yesu hapa, Yesu hapa. No rĩrĩa hapa hararĩ na hinya, hareciragia ũrĩa hegũtunyana. Bwana asifiwe sana. Hezekia nĩguo twerwo nĩ wanja aririkanirie Ngai kawega kamwaneka. Ũguo rĩrĩa arĩ na hinya rĩ nĩ atungatĩte Ngai. We nawe wĩ gĩtanda-inĩ nĩ kũrwara rĩ ũraririkana ugatwĩra Yesu hapa. Lakini hapa wakati kulikuwa na nguvu, wĩra waku nĩ kũhinyanĩrĩria. Wĩra waku nĩ kũgariũrania andũ a Ngai. Wĩra waku nĩ kũnyarira kanitha wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ tũhĩngĩce nĩgetha ũthikwo nĩ kanitha. Mungu hapa. We tungatĩra Jehova ũkĩmwĩtigagĩra. Ngai tũhe gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Atĩ wĩ gĩtanda-inĩ hĩndĩ nĩguo ũroria na he mũndũ ndaiguĩte pastor wakwa akiuga atĩa atĩ nĩ ongereirwo matukũ. Ndongereirwo matukũ nĩ kũũragana. We amka. Ndongereirwo matukũ nĩ gũtunyana. Ndongereirwo matukũ nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano. Ndongereirwo matukũ nĩ tondũ wa ũmaraya na ũtharia. Ongereirwo matukũ nĩ tondũ wa kawega kamwekĩte. Ongereirwo matukũ nĩ tondũ wa ũtungata ũtungatĩte. We ũrakĩrĩ matukũ maku ma waganu. Ugai amen. Kana ongereirwo matukũ nĩkĩ? We ũngiuga ongereirwo matukũ nĩkĩ? Nĩ kaũndũ kamwekĩte kega. We nawe ũrenda wongererwo matukũ nĩkĩ? Nĩ ũrĩa ũragĩte ciana ciene. Nĩ ũrĩa ũragĩte athuri ene. Nĩ ũrĩa ũragĩte atumia ene. Nĩ ũrĩa ũrutithĩtie atumia mahu. Nĩ ũrĩa ũgerithĩtie andũ ngero. We ndũririkanĩrwo ũcio. Ndũngĩririkanĩrwo ũndũ ũcio. Ngai ũyũ nĩ Ngai na ndacenjagia.
Ngai nĩ Ngai na ndagarũrũkaga, na Ngai ndateagĩra andũ maũthĩ. Atĩ ndamũthaitha mũthaithanĩrĩre kũrĩ Jehova Ngai ithe witũ, aririkane tu kaũndũ kamwe kega ndaneka. Na we ndũrĩ ũndũ mwega ũratarĩrwo, no kũgera andũ ngero. Hallelujah. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩake. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩake, ndarĩ na itherũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Raini 12 nĩgetha ndĩkie. Nona nĩtũrateng'ateng'eria rĩu. Mũmumunyani mũriũ ndagakĩrakare. Mũthirĩri njĩra thima marakara make mahota gwakana ona rua. Gũkena-rĩ nĩ arĩa othe megiritagia harĩ we. Gũkena nĩ arĩa othe megiritagia harĩ Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mũtigũthirĩra njĩra inyuĩ, mũtigũthirĩra rũgendo-inĩ. Niĩ Ngai ndigũthirĩra njĩra, andũ aya matigũthirĩra njĩra, kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtigũthirĩra njĩra. Hallelujah. Kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtigũthirĩra njĩra. Ndigũthirĩra njĩra, andũ aya matigũthirĩra rũgendo-inĩ. Ndũgũkuĩra werũ-inĩ, werũ nĩ ũira wa rũciũ, werũ-inĩ nĩ ũira wa rũciũ. Werũ-inĩ nĩ ũira wa rũciũ. Hallelujah. Ngai nĩ thengio. Ngai nĩ ũrĩ ũhoti. Werũ ũrĩa andũ aku mageraga nĩ ũira wa rũciũ. Aya matigũthirĩra werũ-inĩ, matigũthirĩra werũ-inĩ. Aya matigũthirĩra werũ-inĩ, tũtigũthirĩra werũ-inĩ. Nĩ thengio Ngai. Watwĩra thamaki nĩ mekinyĩrĩte, watwĩra nĩ mĩhĩndo ĩtuĩtwo, nĩ mĩkwa ĩtuĩtwo, nĩgetha wĩra waku ũnyũrũrio. Na ithuĩ nĩ mĩkwa tũratua ya kũgathĩrĩria rĩtwa rĩaku, ya kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Aya matuĩte mĩkwa mahatĩrĩrio, athamaki matuĩte mĩkwa mahatĩrĩrie Jehova na arĩa akeitĩrĩrie maguta. Na ithuĩ tũtuĩte mĩkwa tũgathĩrĩrie Mũrungu mwene thayũ, tũtuĩte mĩkwa tũgathĩrĩrie Mũrungu mwene ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ rĩrĩ hinya. Tũthambio tũtherie nĩgetha tũhote gũtua mĩkwa ona ithuĩ, ya kwambararia moko maitũ na igũrũ tũkiugaga Jesũ nĩ Mwathani. Aya nĩ gũtua mĩkwa matuĩte makũremere na magũcambithie, na macambithie rĩtwa rĩrĩ. Na ithuĩ tũtuĩte mĩkwa na mĩhĩndo tũkoiga we wĩ Ngai, we wĩ Ngai, na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩroambarara.
we Ngai mwene thayo ritwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya we Ngai ũtacenjagia na we Ngai ũtagarũrũkaga na we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru nĩtwagũtĩĩa nĩtwakwambararia mũno tũhotithie gũgũtĩithia na gũkũgocithia ririkana wĩra wa moko maitũ mũrĩithi ũrĩ tha nĩ kũrĩ andũ maihũrĩtwo roho wa maheni igũrũ rĩa wĩra wa moko mao tũrekere Ngai tũrekere mũrĩithi ũrĩ tha ũguo kĩrathimo gĩaku gĩtingĩtũkinyĩrĩra tũngĩgĩa na maheni kĩrĩkanĩro-inĩ gĩaku tondũ we nĩwe ũtwĩrĩte nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ na ti-itherũ na watũrathima tũtiugaga tũrĩ arathime tugaga no kũritũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai tũrekere ona rĩrĩa tũririkanĩte tugaga no kũritũ no nĩ ũtwĩrĩte nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ na waũrathima tũgatua mĩkwa ya kũhenania watũrathimĩra wĩra wa moko maitũ tũgatua mĩkwa ya kũhenania tũiguĩrĩre tha rathima arĩa matuĩte mĩkwa ya kwaria ma igũrũ rĩa wĩra wa moko mao igũrũ rĩa ũtonga wao igũrũ rĩa hinya wao rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ kũrĩ matuĩte mĩkwa ya kũhenania nĩ tondũ meciria mao nĩ mathikĩtwo na tĩri ngoro ciao nĩ ithikĩtwo na tĩri tũrekere Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia andũ a mĩnua ĩrĩ nĩ ũguũragia andũ arĩa ng'ũrũ rĩtwa rĩaku rĩroneneha wĩ Ngai mwĩhokeku na nĩkĩo watwĩra kiugo-inĩ gĩaku ũrĩ igũrũ no kũbara ũbaraga no gũtũrora ũtũroraga na watua matua ma kũrakara nĩ gũtebeba tũtebebaga Jesu kĩgongona kĩa ma tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona kĩa igũrũ tũririkane heria hinya wa maheni rũrĩmĩ-inĩ rwitũ meciria-inĩ maitũ na mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ tondũ aingĩ moigaga nĩ agima no ti agima aingĩ moigaga ti arathime na nĩ arathime aingĩ moigaga ti aririkane na nĩ aririkane tondũ nĩ gũtua matuaga nĩ agima no ti agima reke tũtikarware mĩrimũ ya meciria kana ya ngoro tondũ wa ũtugi waku Ngai tũririkane we mwene thayũ tũririkane we mwene ũhoti tũririkane we Ngai mwene hinya tũririkane we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga tũririkane we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha tũririkane tu Ngai we ũikarĩire gĩtĩ matu-inĩ watwĩra no gũtheka ũthekaga we Mwathani no gũkenerera ũkenagĩrĩra andũ aku na nĩ ũmaragĩria na marakara maku maiyũrĩrĩra mbakũri iria mũgwanja nĩ gũtebeba thĩ tebebaga rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha ũtwĩrĩte tũhoe nĩ ũgũtũhe hinya na ũhoti wa thĩ nĩ ũgũtũhe hinya wa ndũrĩrĩ nĩ ũgũtũhe rĩtwa rĩa Jesu kĩgongona kĩa ma rĩrotũgĩra mũno rĩroneneha mũno wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga watwĩra nĩ ũkumbũra itua ũrĩa rĩatuirwo atĩ we nĩwe waririe na mũgambo mũnene ũkiuga tũrĩ andũ aku tũrĩ ciana ciaku tũrĩ ari aku rĩtwa rĩaku rĩrogocwo wĩ Ngai nĩ tondũ nĩ tũciarĩte mũthenya wa ũmũthĩ kũgerera thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ thengio nĩ gũtũciara na thakame nĩ thengio nĩ gũtuohithania na ũtugi wa matu-inĩ nĩ thengio nĩ gũtũririkana we mũrĩithi ũrĩ hinya nĩ thengio nĩ kũririkana andũ aku Jesu kĩgongona kĩa ma ndaria kĩrathimo ndaria thayũ ndaria hinya wa matu-inĩ na ũhotani wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu njĩtĩkĩrie ndathimĩre andũ a indo ciao iria marutaga kĩgongona-inĩ
ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marutaga icunjĩ cia 10, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marutaga maciaro ma mbere, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marutaga mĩhothi ya kwĩyendera na magongona ma ngatho. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa arĩa matathingĩtwo meciria na tĩri. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa arĩa ngoro ciao itoinjugĩtwo, onacio injigwo itirwo injugĩka nĩ tondũ wa gwĩtiria wara wa mũcukani. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa andũ aya mahĩtũkĩte kĩgeranio. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, na rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Ndeiga harĩ we Mwathani ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko ma andũ aya. Angĩ moigaga wĩra wa moko mao ti mũrathime tondũ nĩ arĩa ng'ũru. Angĩ maragia maheni no nĩ marathimĩte no kamaririkana. Jesu kĩgongona kĩamaririkana wĩra waku arĩ we, kĩrĩndĩ no kĩremwo nĩ kũũririkana. Andũ na mangĩũruta mekũruta magĩcokagia makĩnugunaga makĩng'ong'oraga, no we Ngai ruta wĩra waku arĩ we. Provide arĩ we tondũ wĩ Ngai. Hinya na ũtorania waku reke wonekane, thayũ waku reke wonekane. Arĩ o kwamũra nĩ ũkwamũra ta ũrĩa wamũrire Kornelio, kũheana gwake ũgĩkũririkana, gwathĩka gwake ũgĩkũririkana, gũtugana gwake ũgĩkũririkana. Ũkiuga kũheana na gũthaithana gwake nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno na rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Kornelio ihinda rĩrĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Nĩ ngatho nĩ tondũ woguo twanyitanĩra na inyuĩ, na nĩ tondũ woguo Ngai witũ atũteithia na atũhotithia. Nĩ ngatho nĩ arĩa matuĩkĩte atiri bũrũri ehokeku, mathanwa ma wĩra wa Ngai ehokeku, matarĩ matuhu, mataikĩrĩtwo mageca, nĩ manoretwo wega na makanoreka. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Wega no tugi wa Ngai ũtũrane hamwe na inyuĩ. Ũmũthĩ no tũkuonana na inyuĩ mathaa ma 9:30 mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network. Nĩ ndĩratũmĩirwo message ira nĩ Margaret Gatua, na ndĩratũmĩrwo kuma kũrĩ Gĩtaũ. Nĩ ndamahoete rũtha na niĩ nĩ ndĩnyihagĩria andũ, ndahoete rũtha na ngĩheo, na rĩu ndĩ wĩra, na nĩ wĩra o wa gũtungata Ngai. No ndĩroiga ndorerwo mĩtambo ĩyo wega na ĩtuĩrio nĩkĩ gĩtũmaga ĩrengeke, tondũ ũguo tiguo ĩhana. Nĩ gũkorwo na indo ciĩtagwo insubordination, nĩ gũkorwo na indo ciĩtagwo sabotage, na tũtirĩ akĩigu maũndũ-inĩ mamwe. Nĩ wega ĩrorwo nĩgetha ngĩingĩra kũhunjia ndĩkarengarengeke. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngũmũtiga moko-inĩ ma timu itũ, Ibrahim Mushili na Susan Wainaina, nĩgetha mathiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai akĩmahete, gũthoma magathĩti, gũtarĩria andũ ũrĩa kũrathiĩ, na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Na Ngai arathime arĩa angĩ megũka thutha wao, na arathime acio angĩ megũka thutha wao. Nĩ tũkuona tabarĩra ya ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaiya ĩrĩa ĩrehagwo nĩ Beth wa John. Ngai amũrathime, na inyuothe arĩa mũramĩthikĩrĩria Ngai amũrathime na mwĩke wega, no ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ũguo ndamũtiga moko-inĩ ma Susan Wainaina na Mũciri wa Mwangi, nao mamũtige moko-inĩ ma Beth wa John, nake Beth wa John mathaa macio mangĩ amũtige moko-inĩ marĩa megũkorwo meho
to ndiramenya nĩ marĩkũ megũkorwo meho. Program icio nĩ bange wega nĩ producers aitũ matongoretio nĩ Father na Ibrahim, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ, hinya wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ, na ũmũthĩ andũ arĩa tũratũngana nao njatha-inĩ, ũngĩũka ũkore nĩ ndoima ndũkanegene, tondũ nĩ ngoragwo heanĩte time, na ũndũ ti ũmwe. Nĩ ndakaraga nĩ tondũ wa andũ arĩa manegenaga, arega gũtweterera na rĩngĩ ona ndũkũnjĩrĩte nĩ ũroka. Nĩ heanĩte mathaa makwa, tarĩu rũciũ ngakorwo ndĩ njatha-inĩ thaa 2. Thaa 2 nginyie thaa 7, ingĩcererwo mũno thaa 8. Nawe woka thaa 9, nĩwoka thaa 9 na nĩrenda ũngore hau, no ũndũ ti ũmwe. Mawĩra nĩ maingĩ marĩa Ngai witũ atũhete. Ũmũthĩ ngũkorwo ndĩ kuo nginya thaa 6. Rũciũ ngakorwo ndĩ kuo kuma thaa 2 nginya thaa 7. Friday ngakorwo ndĩ kuo kuma thaa 4 nginya thaa 8. So ũguo rĩ, program ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩkuo. Ndũrabatara kũbook appointment, ndũrabatara kũhũrĩra mũndũ thimũ ũmũrie, ũrabatara gũka kanitha-inĩ. Bata nĩ ũke mathaa macio ndagweta. Ũgoka tũkahoya hamwe, tũgeka deliverance hamwe, tũkaria kiugo kĩa Ngai, counseling hamwe. Bwana asifiwe sana. Tũkahoya hamwe. Ti ũke ngũhoere, nĩ ũke tũhoe hamwe nawe, twĩtĩkie mahoya ma andũ erĩ, Ngai ageka ũndũ mũnene mũno. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Arĩa mangĩũka njatha-inĩ nĩ mũgũkora mũirĩtu wĩtagwo Maureen, na nĩ anyitaga andũ ũgeni wega, na nĩ njũĩ Ngai no mwĩhokeku, na Ngai no egwĩka ũndũ wa kũgegania. Rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩake nĩ Mũkuhĩ rĩa mĩthako. God bless you. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie. Bye bye. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.